Mururungano uyu wa arigitani wambĩrĩirie thibitarĩ-inĩ munene wa Kenyatta ũgĩtongorio nĩ kĩama kĩa arigitani gĩa KMPDU rĩrĩ arĩ rita rĩa kerĩ kũhanĩka mweri ũyũ. Arigitani aya makoretwo makĩheana motungata thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ marĩ rungu rwa mũbango wa internship na mokĩrĩire thirikari kumana na kwaga kũrĩhwo mũcara wao wa mĩeri ĩna ona thengia wa gũkorwo makĩruta wĩra. Internship itself is so draining physically, emotionally and psychologically. It is so bad that we've lost some of us and the government still cannot see. Mr. President, these are your kids. They have been on the streets since the year started. Why don't you listen to them? Matarĩirie minyamariko na mĩtangĩko ĩrĩa matunganaga nayo marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtungatĩra arwaru na ona thengia wa gũkaĩra thirikari gũtirĩ umithio marona. People are suicidal. I myself, if you ask me, has the thought ever crossed my mind? Multiple times. Why? Because we've worked to knowing that it will. We've worked tirelessly, but now the government is frustrating us. You want to tell me the 500 million for the Grammy Awards was budgeted for? It's either one of us is a liar and it can't be us, the junior doctors. Kũringana na mwandĩki munene kĩama-inĩ gĩa KMPDU ndagĩtarĩ Arigitani, arigitani aya matigwĩtĩkĩra gũcokereria wĩra-inĩ wao nginyagia thirikari yonanie wendi wa gũkinyanĩria ciĩranĩro iria yeranĩire. This government told us they are not conmen. They told us they are honest. They told us that they will do things the right way. But government is giving promises that are not fulfilling. We are seeing lies after lies. There is a culture that is ingrained. Gũkĩrĩ ũguo makinyĩrĩirie matiracoka na thutha kuona mũgomo wa arigitani angĩ arĩa nĩ amemba kĩama-inĩ gĩkĩ no ũgathiĩ na mbere kwambĩrĩria tarĩki 23 mweri-inĩ ũyũ. And then we will be negotiating with them when we are at home so that we see that these things are fulfilled, that the interns are paid as expected, that the arrears are released, that these doctors who are illegally removed from payrolls are instated. Maya magĩthiaga na mbere ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ wa Nairobi Hospital nĩ ũreganĩte na mĩkana ĩrĩa ĩrarutirwo mũthenya wa ira nĩ kĩama kĩa arigitani gĩa KMPDU makiuga arigitani arĩa maheanĩte notithi ya gũkagoma tarĩki 17 mweri-inĩ ũyũ ti aruti a wĩra thibitarĩ-inĩ ũyũ. If an individual feels that this is not the right place for them to practice, kindly let them do the respectful thing and walk away, and do so with respect, without disrupting and interfering with the management of this institution. Kũringana na bodi ya thibitarĩ ũyũ, aruti wĩra nĩ makoretwo makĩruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire matekũhatĩrĩrio, hamwe na mĩcara nĩ makoretwo makĩamũkĩra ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, na ũguo gũtirĩ na mateta maheanĩtwo nĩ aruti wĩra kuma thibitarĩ ũyũ. Arigitani makinyĩrĩirie no megũthiĩ na mbere na mũrũrũngano nginyagia rĩrĩa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ o ũndũ ũmwe na thirikari ĩrĩtĩkĩra gũthikĩrĩria mateta mao na makĩria kũrĩhwo mĩcara ya ihinda rĩa mĩeri ĩna ĩrĩa marutĩte wĩra thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ. Ngĩribotera Kameme TV kuma wabici-inĩ cia ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.